wothe ungikorwo riri ni ikereka ria keri tabarira na gikuyu gwatherukana ni rucini rwega tukirira mweshimua Mugo rodumwe na mweshimua Jeremia ni tukirina rucini rwo muthe thiini wa tabarira no ya gikuyu gwatheruka na nduzikana Gikuyu TV no twagithii na mbere gukunengereria mbeca niguo tutigirire ati muhuko waku ndunageikara utari na kindu no turakienda uikare ukire mdozi no rifate gukorwo gika na gucokia nja ya kiuria giki na kiuria kia rucini rwo muthi ni president wa mbere wa bũrũri wa Kenya no president wa mbere wa bũrũri wa Kenya no andika A kana B kuria A ni Mugambe na yo B ni Jomo Kenyatta utume nja ya kiuria kiu kuri 40 no tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukira ciringi 10 ni amu icio nocio ugukorwo ugitinio tuma maita maingi ni amu orira thina mbere na gutuma noguo ukina kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira kimanjika kia mbeca mundu gwetwo mweshimua Mugo wa Maina Rodongo na mundu gwetwo Jeremia maundu megie bebe gukorwo cikihurwo nja wa bũrũri wa Kenya twakigwite tukiona mundu gwetwo Mwangi wa Kĩonjori akiuga bebe no mwaka cingirehwo na ni andu ingi makoretwo makiregana na rendekithia riri ringi gwikirikana ati arimi ni megukorwo matari aguteitheka na angi marakiuga ni wega cikirehwo ni amu ni cigukorwo cigiteithĩrĩria na muthenya wa ira twagikorwo tukiona ati hena lori cigana na ciagikorwo cikinyitikana cikirehe bebe mundu gwetwo Jeremia utire hindi mu Kenya agikorwo agikua ni ng'aragu nundu wa wagi wa bebe rendekithia riaku he maundu meri niguo undu wa mbere na ni ngwenda nginya thaa ici nginya mwiroriri ona agikorwo agikwira niguo ta riu wiki iyo emwe iganda inyanya cia mutu kaunti ya Uasin Gishu ni hinge niguo tondu kigwanda giki kiria marauga ri murimi arenda kwendia bebe ciake 4,000 hari ikunia kwendia nigufatie na ni afatie no thirikari irera mundu uyu endie mutu ciringi 90 mundu we kaithabu no endirie mutu ciringi 150 niguo akorwo agiteithika koguo thina uria riho ni umwe mundu uyu wina kiganda ni mu biashara na hingurite kiganda nigetha ngie biashara na ni arenda kwenderia andu tiga ni thirikari no igiukire yugetere twina policy andu othe magure mutu goro tondu ndukuforce ngure mutu bebe goro na nyendie mutu hathara tondu nie kiria gitumire hingure kiganda ri niko koguo ri thirikari ni fatie number 1 admit mistake no yothe ni yao wanyita ria keri mabe mecirie tiri tondu bebe ire Tanzania na Uganda ri cire Tanzania na Uganda niki niki kiu kitumaga aria marime na mahote gutwenderia na bei ya raithi tondu ikorwo raithi ri ungithii Uganda ni ukugura na 2,000 na kindu Kenya ni 4,000 wa save in fact ukigura ikunia rimwe Kenya ri ugurite meri kuria na magakinya guku na ni ukuhota guthea mutu thirikari igocoka ningi yambie kuga atiriri endiai mutu raithi tondu Wanjiku ni muhinyiriruku koguo ni kiria ndirauga ri nigetha Wanjiku atige kuhinyiririka ri andu aya iganda ni matige kuforcwo kugura bebe cia goro tondu megura bebe cia goro Wanjiku akugura mutu goro na Wanjiku agura mutu goro akwambia kunegena thirikari ni wereka atia either aikorwo mundu miuria ndangihota kwendia bebe ciake uria mundu uyu aragura ri ni njitikirio ngure uria kwenda na ni heo njirwo mutu wakwa nyendie ciringi 90 no ndukanjire nyendie mutu 90 ucoke thia haria nyambie guthaitha mundu nyenderia bebe raithi augage ni 4,000 wena ithe ndwenda kugura ciaku ngwedia ciaku 4 ni ndingitikirio ngure ciakwa 2,000 nigetha hote kwenderia mutu Wanjiku nie kiria ndirarora ni Wanjiku ndakenderio mutu goro no ningi mundu na utheithagia mutu ningi ndakahinyiririo bebe ni ciuke korwo andu matikwendia raithi ciao mundu gwitwo Mugo ni ndikunyitana nawe bwana Gacura na ground ciakwa ni strong kindu kia mbere ni kurikana last time hĩndĩ twa importire bebe kuma Mexico tiete ni bebe kwagite Kenya ti bebe ciagite Kenya na unyite hega ti bebe ciagite Kenya ni cartels manyitite bebe maguthiite makagura bebe magaciga handu wanyita maka make sure bebe ni ciatuika scarce
Wanyita bebe igatuika scarce nigetha magacoka riu makanjia kuhinyiria thirikari bebe ciume Mexico niguo ciuke go nigetha ciuke gutiri bebe ciumire Mexico bebe icio ciumire Mexico tondu within 2 days bebe ni ciingirite kaisha kiumire Mexico na meri umire kuma Mexico na thiko ingi ucio ni ugumania wa haria juu ona ndagika ino ona ugo urorete tene kurana wagu wa cukari gutiri cukari uragite ni andu makatest makanyitana mageka atia makageria kumanipulate the law of supply and demand nigetha mwananchi wa kawaida akorwo akiumia na nigetha mathondeke mbeca magiteka advantage ya situation na mundu na akorwo akiumia ni Wanjiku ti mwana biashara uria wi haria mwana biashara ucio wi haria ni arahota guthi kugura gitunguru na haria akagura mutu na haria akahota guthi kurugira ciana ciake Wanjiku uria wi haria wanyita murimi uri urarima haria haria turite arimite mwaka mugima mundu ucio umenye ararima mwaka mugima January nginya December ucoke umwire bebe yake amiendie ciringi 2000 urimite kuma January nginya December mundu ucio ndona mucara mwisho wa mweri ona mwisho wa mwaka rire bebe icio ciakora na agetha ucoke umwire endie ciringi 2000 thirikari yaugite iriguraga bebe icio ciringi 4,000 niguo wanyita thirikari yaugite iriguraga 4,000 aikorwo mundu uyu wa githinda ahota kugura 4,000 reke thirikari igure 4,000 arekeria thirikari igure 4,000 thirikari yaigure kumahe free nigetha mathithie muture. That is not our business. No bora riri maintain mutu bei iria iraugire ikumendi mutu maintain no bei yake na bebe murimi agurirwo ria gwika gukungire ni thirikari imenye uria gwika. Even last time thirikari ya gurire hata mweshimwa mugwa maine nuraregana na riendekithia ria bebe ukorwo cikiuma nja wa bururi cioke guku Kenya na ingikorwo ni ikugurwo na nja wa bururi ingikorwo ni ikugurwo we have so many people matare mawira niguo hedo mena capability no anyita no matire na mawira like youth aitu mahe opportunity if like to have opportunities. Okay, Mundu akareo register company yaku obasha yo bebe ta giri magana merere ne divide o mundu are ta ni 5 o mundu wothe agithukume bro weto Jeremia ndagika ino turaria ri kuratuika thirikari na makiria ma ngonia milioni 2 niguo wathi ganda cia guthia mutu itiri na bebe. Okay, hari mundu mwe thikiriirie andu akiaria ndathikiriirie ira akiuga ati githei kiao maheo bebe iria maraheirwo kuma gwa cereal okay, ndungicithia utatukanitie na bebe ingi gitumi no mwako ci brand tondu mutu uria urauma ri ndungihota kwendia koguo uratukania tondu bebe iria ri na nikubatie gwikwo audit icio ni bebe cia uku nikubatie gwikwo audit tondu bebe iria kuratuika ci kuria gwa cereal nikuo they are unfit for human consumption. Icio ni cio manja wa bururi na mwangi wake ujuri mena mundu wetagwo Dr. Noe Kesa niguo ni mabatie gutiga guthaka karata na Wanjiku ni atwire atiriri tura import cukari muthenya ungi uratuika ni urarwaria andu cancer hau na ugura na riu bebe icio tukarute kuria twathi kuruta ri turamenya bebe icio ci preserve na ki njaga na njire hana tutikembe turute iria nigetha ikorwo bebe iria ciina thina ri uria waugire ciuke ri na akatukembe tukie thiini tuohei tuteici tugicihe ng'ombe cigithirwo ng'ombe nigetha ri tukigure ingi njega kiria kina thina ni kindu kimwe policy itu agriculture mheshimiwa tondu ni njui ni uguthie bunge hakikishe kindu kimwe the national government did na in role apart from policy in terms na maundu ma agriculture ni devolved bebe ici ko tuheanaga besha back to the counties na counties ka empower kugura bebe ri andu matingikuwa ni ngaragu Turukana besha iria cinengera na gucia kugura bebe ri cigeanio to 47 counties inyue gurai ati mundu wi Turukana governor wa Turukana ni akuoya ngari agathie Kitale makagura bebe nwanyita no riria wa centralize maundu taugire nikio turuga katiba no ti njuru. Okay, implementation niyo ina thina andu aya maheo power ya ku purchase governor wa Garissa ithu twina thina wa bebe inyue tondu mutirenda kugura ri ithu no tuhote kugura ngirinya thi mugure in that level tuntukunina maundu ma mangi no riria wekira nyamu ino centralized handu nikio kwina broker wekira oguo broker ni ciathira
tondu murimi ariendagia indo ciake direct. Kiria gitumaga Turkana magia na ng'aragu ri ti atire irio matamakinyagira no irio ikinyaga cina bei ya iguru muno. Wanyita murimi agorire waru haria Nyandarua agora waru ciringi ahenyeririe murimi haria amwenderia ngonia ciringi 1,000. Wanyita no ngonia ĩmwe gikinya Turkana irendio akwe 7,000. Wanyita kiria turageria gwika ni atiriri ni go protect mundu uria haria thi ugitwo Wanjiku. Wanyita ucio niwe turageria go protect na Wanjiku niwe murimi niwe murimi na niwe consumer. Mheshimiwa ni ali handu hega na hau niho ngwenda guka bado ni ali horo waru ni ngwenda kuga u na ndigũkuote no augire na nĩ ndĩmũsupportaga tukiaria horo wa ngima ri to nie ndigithea ngima na ndikũragia ngima ri ona nie nyenda na nie ndugaga kiria thondeka ngũragia nyeni ri ona bei ya nyeni nĩ twarĩrĩ tondu tutingihe nige bebe ithui kwanza aria twaragia rũthiomi rũrũ gũkũ gwitũ tutikũragia bebe indo ciana gũkũ gwitũ cikarĩrĩrio no waru ya mũndũ wa Nyandarua yaragĩrĩrio no thaa ici irakũrio kĩnyamũ ĩrekĩrwo gĩkũnia kĩnene no nyita maragĩrĩrio no koguo arĩa mena kũrĩa rĩ ona tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mbembe rĩ na ithuĩ tũnegene ũhoro wake tondũ gũtingĩ mũrĩmi wa mbembe karĩ we karĩ we ũgũraga bataraitha ithuĩ tũkorwo tũtigũraga. So at the end of the day maũndũ ma agriculture nĩ mabatie moke maikarĩrwo thĩ wega na kũrorwo wega. Niĩ kĩrĩa ndĩrauga niĩ nĩ bata irio cikinyĩre Wanji na Wanjiku akinyĩrwo nĩ irio na bei ya kũhota ku afford. Maisha thaa ici rĩ gũtirĩ mũndũ wongereirwo mũcara no nĩ wanyongerera mũtu mũtikebe mũnjongerere mũcara. Okay. Mundu gwitwo Mugo wa Maina na mundu gwitwo Jeremia Gacora makoretwo bakiariria kana marakiuga ringi muturire ni ukoretwo kiri muritu muno na turakiona kindu gitagwo punguza mizigo na gweciria ni andu ingi magithie na mbere na kunyita rendekithia riri ria kiama kia Third Way Alliance kaiko gitongorera mundu gwetwo Ekura Okot na akiuma magĩũkĩra rũcinĩ rwa mũthĩ ũkĩnyitanĩre makĩna mũndũ gwetwo Mĩrũrũ wa Wawerũ ũwe nĩ national chairman wa kĩama gĩkĩ makiuma magĩkorwo magĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no mũndũ gwetwo Mugo na mũndũ gwetwo Jeremia hena andũ mararegana na maũndũ maya megiĩ punguza mizigo na angĩ magakĩnyita mbaru mũno makĩria twakĩrora ambunge itũ nĩ amwe arĩa maronekana marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na rĩendekithia rĩrĩ twagĩthi kũrĩa thĩinĩ wa mbunge cia county nĩ maranyita rĩendekithia rĩrĩ makauga nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria mũno. Hihi inyuĩ mũhana ta atongoria rĩendekithia rĩanyu twambĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Gacora na mũndũ ũgwĩtwo Mugo nĩ rĩrĩkũ? Niĩ number one nĩ ngwenda kũmĩrora critically. One, Ekura Okot arageria guthaka kindu gitagwo populist siasa yao no anyita populist. One na kia mbere ari part ya andu aria mathondekire katiba ya 2010 neguo na ari part ya andu aria marecommendire 15% thiage kuri counties daisho kirakiona katiba oti ari part ya andu aria mekirire nominated MCAs macio mothe tiga nĩ akorirwo nĩ siasa mendaga guthaka hĩndĩ ĩyo nĩgetha agacoka ethe ũndũ ũngĩ rĩ. Number one, then nĩ arakũrĩ siasa arathaka nĩ aramenya bili ĩno ĩbatie kũgera kũrĩ MCA akahakikisha no MCA nĩ mekũhĩtũkia thikĩrĩria akahakikisha ndakũhutia MCAs nĩgetha mahĩtũkie wanyita. Secondly kwĩna issue ya as long as no aruta constituency development fund na wathie wa metua ward development fund under kiria structure ku ya gisheria tondu the same mistake ya ward development fund no the same mistake ya constituency development fund ate MP na MCA matithuritwo guthie kuwika development mathuragwo ku represent na registration
tiga ni ucenjirie riu ugete ni wameheria mandate yao ya registration na go check on the executive and all that thing. Thirdly, the moment wanyihia constituencies na niä gå korwo ndä na experience na gä tä kä a mbunge gä a Kasarani, the moment wanyihia mbunge umenye ta rä u niä ithuä kå rä a mwena å rä a tå koragwo Kasarani maendeleo ma mbere turonire Kasarani yathondekwo. Ona icinyihirio tondu ongerera horo maundu megie mbunge ri ni kuonekana ni gukorwo igi save igana rimwe ria 50 andu aria makuhinyiririo ni andu aria turaria ruthiomi ruru gitumi one turi aingi. Okay, constituency citu cia nyihio ri ni tukunyihio utunyihirio Kasarani tunyitio Kasarani ro hesabu na rwaraka wanyita au ni andu hakuhe nuthu milioni coke uheaga constituency kena andu 100,000 mugahirwo mbeca imwe. Kuri kundu kumwe mpuguza mzigo eraria wega kuri kundu kumwe tara make sense. Koguo ri ni abatie ni kiria ingihoya mundu witagwa Ukuru Okot atanamba kuruta bill ino ikarirwo the enyitithanio na ĩrĩa ĩngĩ ya Building Bridges Initiative na iria ingĩ cikarĩrwo thĩ ciĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo public participation tuone ũũ nĩguo tũkwenda ithuothe a Kenya. Okay, Ukuru Okot number 1 gũtirĩ handũ ekire public participation. Kenya ni mara Ukuru Okot aikarire wabici yake kwa third way lands akidraft bill then arenda kũmĩforce down on us tondũ aramenya kĩrĩa tũrenda. Niĩ gũtakĩrĩ handũ atwĩtire mũcemanio akiuga atĩrĩrĩ ũkai mũrute maoni. No hana ta Mukenya wa kawaida gwiciria nyamo ne gukorwo giteithia muno makitondu a Kenya maranyita kuri kindu tubatie twicirie kunyihia mbeca ti guteithia Mukenya kuninia expenditure ya thirikari ti guteithia Mukenya no niki mungikinyihia expenditure nwanyita to save mbeca ici ciothe no ikorwo gutire kindu cireka gutire kundu iroka ni abatie guka atwiri atiri tone rauga tura save 3.78 trillion. How I explain ile takana kanini tondu ni I have still not seeing sense. Ni ndiriona ino ni siasa turathakirwo ya 2022 riu nirakiuga ati agikorwo punguza mizigo bilioni no igukorwo ikihituka ni mani tugukorwo tugisave 3. na kweheria indo iria itari bata issue the women replay ni mehere that is true, I agree. Okay. But don't reduce constituencies. Akiuga atiriri marigitari manathi arimu ari aige muno makoretwo makigoma wona rendekithia ri ria hituka tutikona mugomo ndeke ni mongererwo mushara mbeca icio ri arauga mbeca icio 3.5 ici no cio cirikorwo cikimariha mundu githomo ni kindu kia mbere niguo nyamu na punguza mzigo kindu kile ria aba mame meherie ni kuga Buda amechoka. Kenya kweli amechoka. Kenya sio Buda, Wanjiko si Buda. Kitu ya kwanza Wanjiko sio Buda, mama meheria ritwa riri. Mauge Wanjiko amechoka. Wanjiko amechoka. Okay. Ama kama mali praise mauge mama amechoka. Kituga. Wanyita. Ndio kuga Buda amechoka ri. Kenya si Buda. Okay. Wanyita. Kitu gya keri. Mundu gwito Ukuru Okot. Na mundu ingihurira atharu. Okay. Thank you. Mundu ucio kindu kia mbere. Gwicira mundu arutite wira. Keria arutite wira. Niguo. Uria warutirwo ni andu aria mathondeka constitution. Maikaria kwa miaka igana na magi draft horo wa constitution iyo. Magika consultation maburi maria mange mothe. But kindu kiria mundu ucio aruta ni kindu excellent. Kindu kia mbere. Niguo. Mundu gwitwo Ukuru Okot ni ahotete gutwara mbeca hari mundu uria wa haria thi. MCA niwe thiini wa leadership niwe iharia thi niguo no uramenya kiria kiraria Wanjiko okorwo he mundu kona maundu maingi muno thiini wa ground MCA ni akwa kimenya nginya kwa Gacora niku hau ni ma niwe Gacora athitokagira hathiaga atia aruta wira uriku na arutaga wira uriku ugo mbeca ingitwarwo haria he MCA niguo ni irakuhiriria Wanjiko wanyita kiu ni kindu kia mbere kindu gia keri ungirora uria atwarite nyam athondekete bilioni yake na mithondekete na kaundu kangi tondu undu wa mbere
arauga ne reduce the number of MPs matigara 147 matigara 147 thini wa bunge no anyita uguo ri kindu kia mbere ni tomba tweheria andu aingi muno aria marathi gucunga bunge no anyita andu aria aingi matarathi gwika representation i bunge andu aria mataroga kuoya maoni madu magatwara bunge no anyita reke tutigirirwo na mundu uria uramenyeka mundu twacagura the right person mundu uria uguthi gutetegera Wanjiku kindu gia keri thini wa biro ya gatatu thini wa nyamuno ya Okot neugite ni mbeca iria ikorwo ikiaroketirwo county governments ni ikuinikirizo from 15% to 35%. Na nikia waigua mundu ucio auga in case ina hetoka nurses matikagoma niguo madagitari matikagoma alimu matikagoma alimu me mwene uyu ungi niguo ndore me thini wa county government cito ni gukorwo cina mbeca no anyita county government cito ni gukorwo cina mbeca. Undu wa keri ni tugukorwo tweheretie haro gatagati wa MPs na Senate no anyita gatagati wa MPs na Senate tugukorwo tweheretie haro which is the upper house no anyita ni andikite wega muno which is the upper house no anyita riu kindu kiria gigutuma bili no ndigathie hadi ni mishara ya MPs na president tondu tigikiuga atiriri okira mundu bururi mugima tumuhege 500,000 it is not logic niki it is not logic we dola adaigo 500,000 ne kuingiria tukuingiria uici ni hindi tukuongerera uici wanyita guti hindi ungiuga MP arehewa 500,000 currently MC gwicia marehewa 300,000 riu MP arehewa ciringi 500,000 riu ni hindi tuongerera maundu maria maingi okumane ni hindi uguthi na mbere na kuongerereka wanyita uguo ri mundu uyu gwitwo Ekuru Okot kindu kingi ni arageretie muno nerekire maundu uhoro ria njira ria arahuthirie kungania signatures ni njira ironania Kenyans ni turathi tukurite nginya thini wa maundu maria maitu mothe tureka thini wa uhoro wa transmission na maundu macio mothe tondu mundu uyu arahuthirie digital signatures no anyita arahuthirie digital signatures na ni gutuonia ati aikonia kuhota ku gain 1 they were around 1.2 signatures through digital platform no anyita ni kuona tuthurana nginya ithurano cikago digitally anima tondu handu hau gwicene ugite na akauga atiriri agikorwo ithurano no tukorwo tugiciika na njira gwiciria niyo ya digital no tukorwo tugisave 25 billion no tukorwo tugisave 25 billion tare uri ungirora uhoro wa last election ni kwa na thina muno uhoro wa votes cia kuma diaspora zilikuwa na shida sana sina thina mwingi muno itiamenyekanaga votes cia diaspora ri ciratarwo atia na nginya muthe ono ngithiuria uhoro wa votes cia diaspora itimenyekaga uria cikaga atia if we can have this digital platform as to give vote no tukorwo tukithurana wega na no tukorwo tukigeria reduce a lot of time wastage na maundu macio mothe mundu wetwo Jeremia ari handu mundu ma megi go vote na njira no ya ona itanathie hau ri hari handu hangi ngwendaga tuyurie ni tuoka ni to reduce the number of the main reason ri ya kuongerera nominated MCAs ri yari nigetha county assemblies cikorwo cie compliant na the 1/3 gender rule nominated MCAs othe makorwo mari women na marehagwo so Okot ni afatie ugi atiriri are we amending the gender rule to scrap because as long as gender rule ithio katiba-ine ni twamba twane inake the reason why women reps marehagwo ri it is to try and bring in gukorwo na more women yondo wa the third ndio wa 1/3 rukiria to gweka ri number 1 neko hit ino ri kuri handu bill ino ngakinya a challenge in court as unconstitutional some parts of that bill kiri uhoro wa gender representation ri au kavite wega muno thiini wa bill ino yake tondu amenye arauga MP agethurwo MP na gathurwo mutumia uri thurwo marieri mutumia na mundurume then a senator tikani uranyita ugo it is very well represented
Guguo ona atumia nio maragia hapa hata ndo ri gitino nginya kirikoro kiho kia mutumia. Naigwa Jeremia. No anyita it is very but he is not doing that to the MCAs. The MCA is it gotire now one at the ward level gotire now, because even if we akoro nigo to gwikare then there are so many things he is hiding. Shiga crop to hakeirwo thiage haha iguru no kiria kiaketwo thiage ri ni mugate o expire ntwambe turore expire ya mugate tutanamba kuhakirwo thiage kionekana iguru eni kindu kiria kiriho ni amenda kwira muthuri uyu ni mugi muno ni muthuri mugi muno tondu njira ria ahuthirite nigetha bill yake hetuke ni ambite akona nginya haria mbere ri ni amarabati kuhatukia nyamu ino, because bill ino yauma haha ahetwo 90 days 90 days nyamu ino nginya thie thiini wa 47 counties thiini wa 47 counties nigetha 24 out of the 47 counties ya hetukia nigetha ithie mashinani kiwanjiku tutuge yes or no manyita kindu kiria kiega muno thiini wa bill ino ni ati bill ino ndige gutire amendment ingikwo once yathie nginya counties gutire amendment ingikwo ikikataliwa imekataliwa hiyo imeisha. Noanyita ikienda ikataliwa hiyo imeishia hapo. Noanyita uguo guthia thia haria county ne kindu kirongero na kiraruta rutwo wira one kuga ne kuhetukia. Okay. Ni njaga kana ti njaga wakisema no sio mzuri. Noanyita undu uri ungi acokete aka outline ungirora thiini wa bill yake wega. Oro wa term ya presidency. Noanyita murucio ri arauga president afatie guthi for 7 years. No gakoro one term. Ndugisho karia keri. Ni one term president. Nayo neo koro igiteithiria muno makiria. Tandu onayo hena besha egokoro igisave nacio ni 20 billion. Exactly. No. Uguo turika presidential election irikagwa after 7 years. Niguo. Na wathiria mbere uguo gutire gucoka. Maundu megie nomination ona mone matwika ati ona muno megokoro magiteithiria muno makiria rondomwe na iturwa cia deputy governor cieherio nituko tugisave 5.6 riu ngoria atiriri billion ngikuria kwanyu ri niguo deputy governor anyu no gwituko gwitu na ikuru kwanyu na ikuru ni we deputy governor etagwo gwiciria etagwo Cheriot umuigua wako gitiki kia deputy governor ri it is relevant ona gutire kire gwekire ona Nairobi gutire nyeri gutire nikuri ni athuri but gitiki uguo ni irrelevant andu acio ndumaiguaga tondu hingo ciothe na mathurwo governor matiendaga kumona hakuhi niguo wanyita no waigire hindi ya murure witwo wa Gakuru akua deputy wake ni woire gitiki na ni kwarehire thina muingi muno thiini wa governors makiuga atiriri these people can even plot assassination nigetha moe giti no anyita for me for the safety of the governor keherio thiini wa tabarira ya gikuyu gwatherũka tukira mundu gwitwo Jeremia Gachũra ndona tara ndiamenya niki gituma make no gwiciria ni maundu macio maikoro makimuhutia na tukira mweshimwa Mugo wa Maina aria kwira mathaa maitu magitutengeretie muno makiria no he kindu kimwe itagikienda mukiume ha muta gikoretwo muri agutwerethera tondu ni turakiona gicigo kia ubunge gia Kasarani na to Kasarani beho njithini makoretwo makirira muno makiria maundu megie ugana korwo makinyita itemi thiini wa mihango ya gutarana na hihi ndiamenya niki kiraria kiria kingi thiini wa gicigo giki gia Kasarani beho njithini makoretwo makirira ndio kana gitumi kinene ni muthenya uyu wa gutarana kana no mathiete na mbere na kurira ni undu wa maundu mangi matiganite mundu gwitwo Jeremia Gachũra kwina thina na mweshimua ni turathire nake nikuo turathie round hari andu ari othe moetwo gutarana hari andu ari othe moetwo degree masters kwina nginya andu a PhD andu a certificate mahetwo no riu na ngwenda ndiye ka mweshimua ndiye ka yo policy wira wa uyu wa gutarana urari wa ufatie ukorwo uri wa mundu utari na wira andu ama natarana ni arimu madagitari manasi I mean na nikio ndirauga kindu kimwe nikuo na no ndura njugaga
ino thirikari ndiri na policy ya andu anini either anake mehake mbui moe mitirima aria metai na ihara tani twikira ihara nigetha tuone mawira akorwo ti uguo ino thirikari ti anyu ino thirikari ni andu akuru Mheshimiwa Mugo ni turathire muthuri uyu raul uga thirikari twagire twathura tumwana ni atumwana no andu aria maharia indo ri ni aguka tito mwana turaria indo ka turona mawira ni aguka twari nake muthenya ungi twari na youth angi haya mathira atiriri gwicabua sio wa Murabesi yo diranyita gwicabua sio wa Murabesi nona gwicabua sio wa Murabesi ati turitaragwo uria mekwenda okay no anyita ithu tuka apply wira wa census tukareherwa andu angi matare kumaka Kasarani tukareherwa andu amwe ndongi mauka gututara no rocio niguo ukoretwo ugithie na mbere thini wa icigo citiganite aingĩ in fact marauga matigatarwo aingĩ marauga matigatarwo okorwo nĩ magatarwo monanio criteria ria hũthĩrirwo andũ makĩria na nĩ tonde onire mbeũ njĩthĩ kuma na gũkũ mwena wa Moro makiuga no mũhaka magakorwo magĩthararia mĩhang'o ĩyo tondu marakiuga andũ arĩa mahetwo toguo mheshimiwa agĩkorwo kiuga ni andu matoĩkaine na ni andu makĩrĩ na mawĩra manene koguo thirikari ĩkĩ atĩa mheshimiwa rĩu rĩ kana mũingĩ wa kwanyu kana atongoria makoretwo makĩrũgamĩrĩra maũndũ matiganĩte nĩo makoretwo makĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ mwena ũcio wa kwanyu niĩ ngĩũrio rĩ na tikuga ndĩrauga nĩ go insight andũ kana etendereka ingiuga andũ marege gũtarwo nginya process ĩno ĩcokerwo process yothe ya kuoya na ũrĩa kuoyanĩrwo ĩcokerwo nigetha mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ gũtara na gũtirabatara degree gũkũria wĩna ciana cigana kũrabatara degree doesn't need a degree ndirabatara certificate irabatara wewe mwenyewe ni urahota kuga atiriri ni urahota kwaria na kanwa gaku kuga atiriri wewe wĩna ciana cigana wewe wĩna miaka igana wanyita it is nothing hakuna documentation mingi zinahitajika hizi documentation mingi zinahitajika huyu mtu anahitaji ID yake peke yake ID yake mũndũ wetwo Jeremia Gacora wakamerere tondu yakiona mathaa maitũ magĩtengeretie mũno makĩria ndiakĩona tũtagĩkorwo tũgĩtiriha ũkorwo ũkĩaria na Kenya ũkorwo ũkĩaria na mũingĩ wa gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge gĩa Kasarani nĩ mandũ gĩa kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩmerethera nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kĩrĩngĩ ũria mũikari wa Kasarani na mwĩroreri wa Gĩkũyũ kĩndũ kĩa mbere ndũgetĩkĩre gũthomerwo bill ya punguza mzigo wĩthomere wĩrorere menya maũndũ marĩa meho nigetha gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩ uka make choice ti atĩ tondũ andũ nĩ maugire kana nĩ ũrenda gũ protect na ningĩ ndĩmwĩre tũthiĩ na mbere na gũ support thirikari gũ support haro ya ungumania tondũ andũ aya maraia matiraia nigetha matũrehere maraia meyekĩrĩre mĩhuko metongie na uthie na mbere wewe niwe mugambo tondu katiba ni ikuhete ungiona kiundu gitarekika ungiona kindu girakwo gitarako wega wagiro kwaria aria na we arie na ngeithie ota kawaida ngeithie andu akwa jeshi ya haria hetagwo senate Malcolm Thiongo na haria andu maranjirire hindi yo ngiatene ndahitirie muno ni kwa kumageithia hari jeshi ya haria ha fundi wetagwo Mericho ni fundi wa thimu hare handu hetagwo Binka aranjira nie jeshi yo riu ndikwenda haro tondu ni njui ni nguka hwaini ri mutigakihure ni ndakimugeithia na andu anduthi ya haria Kerimaini ni andu ni njiona thaa ici maikarite handu magitwirorera njui mariuma twarikia twendete muno gukorwo na jeshi tondu jeshi ni ikorwo igiteithia handu hatiganite Mheshimiwa Mugo wa Maina nie mwiroreri wa Gĩkũyũ TV nie maundu maria ingenda gukwira ni maingi muno no ngwanjirie na uhoro wa bill ino ya punguza mzigo nĩ gũkĩte andũ aingĩ mũno marenda ũhoro wa gũcenjia ũhoro wa katiba nĩ kũrĩ na hara BBI nĩ kwarĩ na andũ metagwo Okoa Kenya nĩ kwarĩ na andũ angĩ pesa mashinani andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ahotire gũkinyia harĩa Third Alliance makinyĩtie Okoa Kenya mageririe kwetha signatures ikirema
Pesa mashinani ikiria gwetha signatures ikirema. Nitwetereire BBI nao no maretha signatures ciao no marathi na mbere gwetha signatures ciao. Nitwa tumetereire nao nanyita no tumetereire maturehere riri kiria marenda gwika atia no ingimwe kindu kiria ingimwena ni atiriri nyamu ino ya punguza mzigo ni irarora mwananchi wa haria thi niyo ya Wanjiku ino niyo bili ya Wanjiku anyita no ino ngi ya BBI iguko horo wa guthondeka itura cia prime ministers and all that did mionete no ni no iguka but I'm predicting hapo ndipo Muganga ametupeleka pande ile hiyo ya kujitafutia kiti pande ile nyingine kindu gia keri horo ucio torogo horo wa gutarana ni ndakwira ni ndaugire youth pakiuga pesa bua cio wa plabis no anyita ni turafatara thirikari irore na njira ino uria yagirire youth site matie kuria mira haria maheo mawira wira ucio ni wira wa thiku nini reke maheo 1 month maheo wira nigetha mundu ahote gwithondekera mbeca nini ahote kwanjiria biashara ciake no anyita undu wa keri ni gucokeria ngatho mwiroreri wa Gikuyu TV haria hothe magikorwo mari muno mwena wa Kasarani ni thengi muno ni gukorwo mugitwirorera na ni undu wa mwega muno ni mukorwo mugitwe hinya nigetha tugakorwo tukikota gukoti hathi no Gikuyu TV na ningihota kugeithia ningwenda kugeithia andu aigana ona ni kugeithia mundu gwitwo Dan ari handu getagwo Infinity ari handu getagwo Infinity ni muthuri mwega ndoni akita wira wa community muno ni ateithitie mwana gutiga horo wa drugs ata kumanyitithania na magatuika kindu kimwe uichiko gutikorwo Infinity acha muthuri ucio ni ageretie kunyita youth othe ningi ni gugeithia Maina wa Maguru ari haria mweki niguo ni thengi muno ni gukorwo gito guide na njira ĩrĩa tukorwo tugithie na jeshi yothe ya Maina wa Maguru jeshi yothe kuwa mĩrigo ya pick up jeshi ya nduthi ĩkoragwo ĩ hau nĩ twamũgeithia mũno atikiriganwo nĩ Malcolm andũ ake harĩa Senate nĩ twamũgeithia mũno ningĩ he mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Duke kuma harĩa Crescent nĩguo onake nĩ njũĩ no aratũthikĩrĩria harĩa arĩ na andũ othe kuma kũrĩa Kamuru Joska mageithĩke ona macĩrĩ arĩa kũrĩa gũgĩtwo Njirũ ni ageithĩke muno Mheshimiwa ni thengi muno tondu wira uria ukoragwo ukiruta na mawira maria ukoretwo ukiruta ma kunyitira muingi muno makiria wa Kasarani ni wira wa mwanya muno makiria na ni thengio ni undu ithe tuhataga Gikuyu TV kimekete ku no wakoretwo ugitunyitirira na uranduma cukuru-ini uretwo Madeya kuria gicigo-ini kia mbunge gitagwo Hamisi thini wa county ya Vihiga nturathiite gwike mwana kimwe cukuru-ini wa Madeya na kimwana giki ni gikoretwo na taranda stiganite na gikoretwo gikiaria ta DJ Afro na maundu maingi gwicia kimwana giki ni kirakionekanite thiku nini gitrade na ria twathire cukuru uyu ni makenire muno makiria ni undu wa msaada uria wagikoretwo gitunengereria wa itambaya cio theru ni makenire muno makiria na magicokia ngatho koguo thengi muno makiria ni undu wa unyitiriri waku no gikorwo gitunengera indo ciothe na tugitwara asante sana ndozikana Gikuyu TV no turagithie na mbere gukunengereria kimanjika kia besha tutigirire ati thini mubuko waku okere na kindu ya gwita besha urefote gukorwo gika ni gucokia anja ya kiuria kiria ngwikoretwo ngikuria na kiuria kia rucini rwa muthi kiria ngwikoretwo ngikuria ni kiuria giki President wa mbere wa bururi wa Kenya ari u President wa mbere wa bururi wa Kenya ari u ni Mugabe kana B ni Jomo Kenyatta cokia anja ya kiuria kiu kuri 4045 no tigire ati no agithie na mbere na gutuma maita maingi niguo ukorwo na kamweke kanene ga ukorwo ukihotanira tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa ukiri na ciringi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio na weka uguo mwiroreri murata wakwa ni ukorwo kina kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira gena muthenya mwega muthenya mugitire ni Jehova ithwe na Mheshimiwa Mugo wa Maina Mheshimiwa Jeremia Gachora ni tuinuka tugutigire moko
ma mundu gwitwo Mwangi nake akiri mwena uria ungi niguo akorwo agitwarithia tabarĩra ĩno na mbere ya Gĩkũyũ gwatheruka harĩa ũngĩkorwo rĩ gĩa na mahinda mega nake Mwene Nyaga athiĩ na mbere na gũkũgitĩra ithuĩ tukiuge bye bye, thank you.